Mathaa ma kiroko wa gatatu ruciini niguo Mĩnĩsta wa wonjoria Moses Kuria ekinyirie cikaro-ini cia mbunge ya seneti thutha wa makiria ma wiki igiri riria mbunge ino yamuririe ekinyie mbunge-inĩ gũtarĩria ciĩgiĩ ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra rũhonge rwa thirikari rwa wonjoria KNTC. Kuria orotete kambuni ithano cia ũthondeki wa maguta akiuga nĩcio ikoretwo inyitĩte ya Kenya mĩgwate kuona nocio tu ithondekaga maguta ma kũruga, ũhoro ũrĩa maseneta mareganĩte naguo makiuga kũrĩ na kambuni 13 cia ũthondeki wa maguta bũrũri-inĩ. 55 million Kenyans depend on 5 companies. If 5 companies collude and they decide to poison, all of us are going to be in very deep trouble. These 5 companies, Mr. Speaker, are Bidco, and I'll talk about Bidco later. There's a company known as Kappa, a company known as Pwani Oil, a company known as Menengai, and a company known as Golden Africa. We represent Kenyans here, and when CS comes before us and gives us a misleading answer, and I'm saying it again because I even cautioned him earlier, I said we don't have only 5, now we have 13. I would want him to apologize and say he's very sorry because this is his docket. Kuria ugete ikinya ria kurehe maguta bũrũri-inĩ nĩrĩnyihitie thogora ũrĩa ũrarĩ igũrũ, akiuga kambuni ithano nĩcio ikoretwo ikiregana na ikinya ria thirikari ria kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. The reason that there is the outcry in the media is that, in my honest opinion, is noise sponsored by these 5 companies which I have stated, which have continued to enjoy monopoly, which are using the profits they have made historically to fight our efforts to bring down the cost of living, and who have got a lot of money because they enjoy this monopoly status. Kũringana nake gatagati ga tani 155 cia maguta ma kũruga iria cirĩgĩrĩirwo no tani 3,000 tu irehetwo, akiuga kambuni iria ihetwo kandarathi iyo nĩ ikinyanĩirie ikĩro kĩa watho ona gũtuĩka itiagereirio mĩtaratara-inĩ yothe ya ũheani wa kandarathi cia mũingĩ. Not single source, we procure suppliers, we pre-qualify suppliers from time to time continuously under the framework agreed with the public procurement authority. Mĩnĩsta Kuria ongereire ikinya ria kurehe maguta kuma nja ya bũrũri rĩakinyanĩirio thutha wa gĩikaro na athondeki a maguta gũkũ bũrũri-inĩ kwaga kũiguithanĩria njĩra ya kũgũithia thogora wa igũrũ. Only 170,000 jerrycans which have landed. The price has dropped from 400 shillings to 218 shillings for 1 liter of edible oils. Ndagĩka nini tu thutha wa gwĩkinyia seneti, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ areganire na ikinya rĩa gwĩtĩkĩria Kuria arĩria mbunge, akiuga kũrĩ na ndereti akinyĩtie mbunge-inĩ akĩenda mĩtugo ya Kuria yarĩrĩrio nĩ mbunge kumana na irumi iria akoretwo agĩtũngia andĩki na nyũmba cia mohoro. Maseneta Azimio maugĩte kũhe Kuria mweke wa kwarĩria mbunge nĩ kũmũhe mweke wa gwĩthambia na kunĩra ritho mĩario yake ya ũrathoni ĩrĩa ĩcambithĩtie thirikari. Personally, take great exception to the presence of somebody the subject of such a motion in this hallowed house, and my fear is that the CS is going to use this privilege of appearance before the Senate to cleanse himself of the accusations that are contained in that motion. A cabinet secretary to use the floor of this house to sanitize himself over accusations of abuse and insults directed at media house in the speaker is a painful thing for me. Thutha wa speaker kurega gũtĩria gĩikaro kĩa Moses Kuria, maseneta a Azimio nĩ maumũrũrũkire magĩtete ikinya rĩa speaker makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ Mĩnĩsta Kuria ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wabici-inĩ ya mũingĩ. Should not allow this parliament to be soiled by the character of Moses Kuria. Kuria Moses has no respect for himself, he has no respect for institutions, he has no respect for this country, and the best thing the president can do before he steps down is to sack him. Maseneta aya mateteire wĩyathi wa andĩki na nyũmba cia mohoro makiuga kũrĩ na njama bange wega nĩ thirikari ya gũkurumania wĩyathi wa andĩki na nyũmba cia mohoro iria marutagĩra wĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.